No nĩ gũcoka na thutha na kuoya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo bũrũri witũ thirikari yoete ikinya rĩa gũkorwo ĩkĩnina ũhũthĩri wa mĩnyore. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mĩnyore ĩno hihi ĩhutagia ũrĩmi atĩa, ĩhutagia maũndũ marĩa matũrigicĩirie atĩa, na mĩeke ĩrĩa ĩho nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩgacĩra ũrĩmi-inĩ wake. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete ya Kayũ ka Mũrĩmi. Na mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Ndagĩtarĩ Isaac Kalua, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Green Africa Foundation, arĩa makoragwo makĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, akarora maũndũ marĩa mothe magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkwo nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ na mũno makĩria ũrĩmi-inĩ witũ. Na hwainĩ wa ũmũthĩ aranjĩra atĩ akũharĩrĩirie maũndũ maingĩ nĩgetha ndũkone mweke ũyũ ta wa gũkũhihinya, no woe mweke ũyũ ta wa gũkũgacĩrithia. Na hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende twaranĩrie, ũndũmĩre SMS namba ĩyo ũrona hau 21182, ona no ũhũre thimũ na nĩtũgũkorwo tũkĩoya kĩũria gĩaku ona harĩa Facebook. Ũnjĩre atĩrĩ, ĩ hihi we ta mũrĩmi rĩ, wĩharĩrĩirie atĩa gũkorwo ũkĩgacĩra, kana hihi wĩharĩrĩirie atĩa gũkorwo ũkĩamũkĩra mũkana ũyũ wa thirikari, tondũ wĩho na ndĩrerwo mũthenya wa kerĩ no nginya tũgakorwo atĩ tũkĩrũmĩrĩra mawatho maya. Ndĩrakũria hwainĩ wa ũmũthĩ, wĩharĩrĩirie atĩa mũkana ta ũyũ wĩ mũrĩmi nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra? Reke twaranĩrie, tondũ mũthenya wa kerĩ ndĩramenyithio atĩ ũngĩkonwo na iratathi ta rĩrĩ, iratathi ta rĩrĩ kana ta rĩrĩ, we ũgakorwo wĩ thĩinĩ. Na ndagĩtarĩ e haha atwĩre hihi rĩ, maratathi maya tũgũtwara kũ na tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra ingĩ cia ũrĩmi, kana tũgwĩka atĩa ta arĩmi. Ndagĩtarĩ, karibu sana gũkũ gwitũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi, na no twende kũmenya ĩ hihi we wĩ ndagĩtarĩ ũrutagĩra wĩra kũ na mwĩkaga atĩa ta Green Africa Foundation? Nĩguo, njĩtagwo Karua ũrĩa wa ũgweta nĩ Karua Mũikamba. No nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ na ngĩaragia na Gĩkũyũ. Tũkwaria Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũgeria biũ, no nĩ ũkũndeithia. Tũkũhũrana nakĩo nĩgetha tũmenyithie andũ aitũ. Nĩguo. Mũkana ta ũyũ, nĩ twambe tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ndagĩtarĩ. Inyuĩ mwĩ Green Africa mũkoretwo mũkĩhinyĩrĩria andũ atĩ no kinya tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ta nĩ twambe tũmenyithie andũ maũndũ maya rĩ, tũkĩaria ũhoro wa environment rĩ, environment nĩ kĩ na ĩhutagia mũndũ atĩa e mũrĩmi kana e mwanabiacara? Wega nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, kwanja katiba ĩrĩa twĩ nayo, ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010, ĩroiga mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ aheo a clean and clean environment. Ũguo ũgakorwo wĩna a good environment harĩa ũrĩ. Wega wa maũndũ ta macio nĩkĩo tũgũkorwo na mbura, mbura yure wega, maĩ marĩa twĩ namo tũkorwo namo, na tondũ na nginya ndĩ chairman wa Kenya Water Tower, na maũndũ marĩa tũroraga nĩ maũndũ ma maĩ ũrĩa mangĩkinyĩria kũrĩa kũrĩ andũ, na ningĩ also maũndũ ma clean, ndiũĩ kana nĩ nĩ mĩgũnda tũkũmĩta nĩ mĩgũnda itũ. Mĩgũnda itũ. Na no nyende twambe tũrore hau tũkĩrongoreria mũno maratathi maya. Ĩ hihi makoragwo makĩhutia mũndũ atĩa, mũkenya e wothe kana andũ arĩa othe makĩhũthĩra, ona tũtakũrora mũrĩmi? Twambe tũrore ta rĩera, maratathi maya mahutagia rĩera atĩa? Maũndũ maingĩ. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kwanja ta rĩrĩa kwaura mbura, nĩ ũkoragwo na flooding ĩkoragwo njũru biũ, kwanja Nairobi na taũni iria nene mũno iria ikoragwo na ũgakorwo flooding, andũ magakua na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Wa ũcoke ũmenye hihi nĩ toxic, maũrwaru marĩa mokaga na maratathi maya no ta fumes iria cia ngari ikoragwo ngari-inĩ, andũ makarĩha mbeca nyingĩ thibitarĩ magĩthiaga atĩ mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrwara kaingĩ yumanaga ona gĩko ta kĩrĩa O gĩko, tũrakorwo o ta mwĩroreri kĩu. nĩ arakorwo agĩkĩrĩrwo mbica harĩa akona One. kũndũ kwĩna gĩko biũ, na gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩhatagwo nĩ maĩ, magathiĩ makahinga. Makahinga Nĩ twambe biũ. tũrore ũhoro wa maĩ maya rĩrĩa mathiĩ njũĩ-inĩ citũ kana rĩrĩa mathiĩ iria-inĩ, ĩ hihi makoragwo magĩtũhutia atĩa? Maĩ maya rĩ, tũrera mũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo gĩtiguo. So ũndũ wa mbere nĩ ta kũrĩa marathiĩ maĩ na toxic ici ciatukana na maĩ igakorwo ciĩ hazardous kũrĩ mĩĩrĩ Nĩ kĩndũ itũ. Kĩrathũkĩra mwĩrĩ biũ. Kĩrathũkĩra mwĩrĩ biũ biũ biũ, ũgakorwo na mathĩna na nginya thibitarĩ andũ aingĩ ũrĩa marwaraga na makarĩha mbeca nyingĩ cia thibitarĩ nĩ mahĩtia ma environment, maũndũ ta maya Na no marĩa ithuĩ Ithuĩ matarĩ twĩkĩte mega. Maũndũ maya. Na no ithuĩ ũngĩrora ningĩ ta ng'ombe citũ, mbũri na icio ciothe, ũrĩa irathiĩ kũrĩa guothe irathiĩ ikarĩa maratathi maya ma plastic, igakorwo na thĩna mũnene, igakua, na ningĩ tũgacoka tũkarĩa maratathi Wahutia maya. Handũ ha bata mũno. Tabarĩra-inĩ ĩno tũkoragwo tũgĩthomithia arĩmi ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ witũ na ũrĩithia witũ wa mahiũ. No nyende twambe tũhutie hau ha mahiũ maitũ rĩrĩa mathiĩ kũrĩa matangatanga marogota maratathi ta maya, makoragwo maratathi maya magĩka atĩa kana magĩthũkia ng'ombe ĩrĩa atĩa kana mbũri ta ĩrĩa? Kwanja ikuaga tondũ matingĩhota kũ digestwo mwĩrĩ-inĩ. Tondũ ti irio. Ĩ, ti irio. No ĩrarĩa tondũ hena mairio matigarĩte harĩa. One rĩu ũguo rĩu ĩka block intestine na irio iria irarĩa, ng'ombe ĩgakua. Ĩgakua, ĩgakorwo Kana nĩ hathara nene mũno he hathara nene kũrĩ mũrĩmi na ũkaga baida ona ĩrĩa wagĩrĩire nĩ kuona naturally. Na ũngĩcoka ũngĩona nginya bũrũri-inĩ witũ maũndũ ta ma wildlife, mĩnyambũ na so many other animals kũrĩa irakua nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩna na ta no ũyũ. Nyende tũhutie hau he bũrũri na twambe twambĩrĩrie he mũbiacara. Mũbiacara rĩrĩa oka agũra ng'ombe, ĩgũragwo na kiro, no rĩrĩa athiĩ gũthĩnja agakora ĩna kiro irakorwo igĩcoka na thĩ. Ta no nyende tũhutie haha tũmenyithie mwĩroreri witũ hwainĩ wa ũmũthĩ hathara ĩrĩa yumanaga harĩa hihi. Hathara ĩyo rĩ, kwanja rĩu ta maratathi-inĩ macio, kiro ũrenda gũthima ng'ombe yaku ĩkorwo ĩna kiro korwo nĩ 500 kana 4 kana 2, o ũrĩa yagĩrĩire, no maita maingĩ ng'ombe yahota gũkorwo na maratathi macio marĩa me kũu na ndĩngĩkũra wega kana hihi kũnora. No kũhĩnjĩra hĩnjĩra. Ĩ, kũhĩnjĩra. Kũmĩhũra mĩhe irio. One. No ndũngĩkorwo ũgĩkora bũrũri-inĩ naguo ũtaguo wauga ũhoro wa nyamũ iria cia gĩthaka iria ikoragwo ikĩgucia agendi magoka, tourist magoka, makarehe mbeca nyingĩ, no maratathi maya ũramenyithia atĩ mathiaga o makĩninaga atĩ nyamũ iria nyamũ icio. Bũrũri naguo na haha ndĩna mbica nginya cia ũrĩa nyamũ irakua kũu, na nũĩ bũrũri witũ mbeca iria twĩ nacio tũgĩaga nĩ cia tourist aya mokaga gũkũ nĩ nyingĩ mũno biũ, na tũtingĩthaka nacio ona hanini tondũ mbeca icio nĩ itũkinyagira na ningĩ ona nginya the sea life kana maĩ-inĩ. Kũrĩa thamaki iria ikoragwo Thamaki maĩ-inĩ, kũrĩa maratathi ikoragwo. Maya makuo nĩ maĩ mathiaga magaitĩrĩrwo iria-inĩ. Magaitĩrĩrwo kũu, thamaki ikarĩa na those plastic igakorwo tũkarĩa rĩngĩ. Tugacoka tukarĩa. Tũkarĩa. Ũguo no ithuĩ tũcokaga No kũrĩa. ithuĩ tũkoragwo na Hathara ĩno mathĩna. ĩraumana na mĩena yothe na no ithuĩ Mĩena yothe tũthũkĩtie biũ. harĩa. Ĩ, biũ, No biũ, no biũ. Nyende hwainĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora watho ũyũ rĩ, he mũndũ ũtarakorwo akĩmenya, na hwainĩ wa ũmũthĩ ngĩmuonia iratathi ta rĩrĩ ndaramenya iratathi nĩ rĩrĩkũ rĩragirio, tondũ kũratuĩka kwĩ maratathi ma kũgirio, kwĩ maratathi matakũgirio. No twende tũmenye maratathi marĩa makũgirio na makũgirio nĩkĩ hihi. Maratathi marĩa mekũgirio, ta reke nguonie, no maratathi mĩthemba ĩrĩ. Iratathi rĩa mbere rĩ nĩ ta rĩrĩ rĩa rĩrĩa rĩkoragwo rĩa gũkua indo na rĩna handũ. Rĩu rĩrĩ rĩtirendeka ona hanini kuma 28. Ũguo mũndũ ũkanyitwo na rĩrĩ Nĩ gwatũka. Na kĩrĩa kĩratũma iratathi rĩrĩ rĩgirio nĩkĩo kĩ hihi? Tondũ hihi rĩ, nũĩ wathiĩ nduka o hĩndĩ ũkaheo, na maita maingĩ no gũikia ũikagia. Ũkarĩnyuguta. Ĩ, Ũkarĩte. Ĩ, arabu wate kũu ĩgathiĩ gũthogothania maũndũ na kũrĩa guothe kũrĩa ĩrathiĩ. Ũguo nĩ kũgeria kũnyihia hihi gĩko na maratathi maya marĩa mararĩo nĩ ng'ombe na marĩa mararĩo nĩ mbũri na maũndũ ta macio. Ũguo kĩu nĩkĩo kĩnene. Na iratathi rĩa kerĩ rĩ nĩ rĩrĩ rĩa rĩrĩa twĩkĩraga waru, chips na kĩ, tondũ ĩretwo flat bag. Ũguo rĩu no mĩthemba ĩno ĩrĩ nĩyo rĩu ĩragirio, na nĩyo andũ a the manufacturers matiramenya wega. Kwanja no kwĩna confusion, andũ matiramenya hihi nĩ maratathi marĩkũ. Maigua plastic makona tarĩ plastic plastic yothe. Ciothe, aca. Na no nyende tũmenyithie mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũratwĩrorera na nĩ anjĩtie gũtũma ciũria ciake akĩũria iratathi rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ĩkorwo no iratathi rĩrĩ rĩragirio no maratathi marĩa mangĩ manene matiragirio rĩ nĩkĩ? Maratathi ta ma greenhouse, maratathi ta marĩa tũrerwo ma kuoha mũgate kana ma kuoha iria. Ũngĩanjia rũgendo rĩ, wanjagia o kahora, na hihi nĩ gũkoragwo na factory, na factory nĩ ikoragwo na maratathi marĩa mathondekaga na makoha indo cia kuma factory, na he maratathi mangĩ mathondekaga indo igakorwo Irio igakorwo ciĩ njega kũrĩ mwĩrĩ, igakorwo ciĩ safe for human na iratathi rĩu nĩ ithondeke ũndũ ona rĩngĩhutia irio rĩtingĩkorwo rĩgĩthũka. One na rĩu ena products iria ikoragwo ndũkĩũĩ, no nginya ũthiĩ step by step. Ikinya rĩmwe rĩmwe, ona mwana eragwo anjagia gũkuruma agathiĩ athiĩte kahora kahora. One na no nginya tuoye kamweke karĩa tũrona haha, tondũ nĩ wĩra ena andũ maroiga hihi mawĩra maingĩ nĩ megũthiĩ, nĩ magũkorwo magĩthira, megũthira, matiramenya marĩohaga indo ciao na one one hena alternatives nyingĩ makĩria, mũrũ wa mami. Na niĩ ndagĩtarĩ ngwenda twambe tũtithĩrie hau nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, twĩre mũrĩmi nĩ alternatives irĩkũ iguo, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka, nĩ indo ingĩ irĩkũ tũngĩkorwo tũkĩamũkĩra, na nĩ atĩa tũngĩkorwo tũkĩgacĩra o ta arĩmi. Ũranjĩra atĩ ona arĩmi nĩ magũkorwo magĩteithĩka haha mũno mũno makĩria. Na mwĩroreri wakwa o harĩa ũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, ndĩrerwo atĩ gĩkĩ ũũ tiguo mũico, atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra gũkorwo tũgĩtuma ciondo, tũkorwo tũkĩrĩma mbamba, tũkorwo tũkĩrĩma saizo, tũkĩrĩma makongo kũrĩa tũkĩrĩma, na maũndũ maingĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ta arĩmi. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũrĩtie kĩũria, ngakũria ĩ hihi we wĩ ta mũrĩmi wĩharĩrĩirie atĩa mũkana ta ũyũ? Ndũkĩndũmĩre SMS hau 21182 nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku, ona thimũ tũhũrĩre na kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, tondũ ciũria ciaku ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Ndũgathiĩ haraya. Ndĩramenyithio kondo ta gaka noko gaiki getĩkĩrĩtio hamwe na ciondo ingĩ cia gũkorwo tũgĩthiĩ harĩa ndũnyũ. Ũguo ũngĩkorwo we nĩ ũroria nĩ mweke ũrĩkũ ũngĩkorwo ta mũrĩmi, hihi we nĩ ũgeretie maũndũ ta maya, gũthondeka ciondo, gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo magĩgũteithĩrĩria. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũrĩtie kĩũria, ĩ hihi we wĩ ta mũrĩmi wĩharĩrĩirie atĩa? Niĩ nĩ ndĩharĩrĩirie, ĩ hihi we nĩ wĩharĩrĩirie? Ndũkĩreke twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenya nĩ mĩeke ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra. Studio ndĩna mũgeni ũranjĩra ona nĩ akũkorwo akĩamũkĩra thimũ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ namba icio ũrona hau, SMS tũtũmĩre na nĩtũgũkorwo tũgĩcokia haha, tondũ ndagĩtarĩ e haha atũmenyithie. Ndagĩtarĩ, kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ atĩ rĩrĩa twauga atĩ tũkũhũthĩra kondo ta gaka rĩ, tũndũ ta tũtũ tũkũruta kũ? Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, na niĩ ngũheana example yakwa. Mwaka-inĩ wa 92 nĩ ndarutaga biacara, na ndarutaga biacara ya kwendia ciondo. Kuma Ikamba tukagũra 50 tukendia gũkũ pengine 100, ingĩ igathiĩ mũrĩmo, ingĩ ikendio gũkũ. Na mĩaka ĩyo gũtiarĩ maũndũ ma plastic. Kĩrĩa kĩarĩ kuo na kĩonekaga nĩ kĩondo, na kĩoĩkaine na kĩoĩkaine atĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa gũkua. Na hihi gũgakorwo nginya metagwo makongo. Makongo marĩ maingĩ ona ũrĩmi, na tũkĩgweta hau ũguo, ũrĩmi wa makongo wone wamũkĩrĩtwo mũno, na ũkaigua he mũndũ ũrĩmaga makongo na agakorwo atĩ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, ũrĩa mũingĩ biũ. Na mĩaka ĩyo yarĩ makongo marĩ kuo nginya ciana, atumia na andũ othe kũrĩa mũciĩ. Nĩ ndathomithagio nĩ cũcũ gũkorwo tũgĩkaya nĩ makongo harĩa, agathondeka ndigi, agathondeka mĩkwa, agathondeka ciondo. No rĩu kĩrĩa kĩroraga makongo na kĩrĩa kĩoragire makongo andũ matiũĩ nĩ maratathi ma metagwo juala, ciĩtagwo juala hihi kũrĩa cioimĩrire. Niĩ milioni yakwa ya mbere ta mũndũ wa mwonjorithia hĩndĩ ĩyo ndanyitire nĩ ũndũ wa kwendia ciondo. Wa kwendia ciondo mwaka wa 92. Ũguo ũraria ũhoro wa mĩeke ĩrĩa we wonete niĩ mwene njũĩ na ndanageria kuona na maitho makwa na kũnyita ũguo. Na kĩrĩa kĩoragire kĩu nĩ maũndũ ma plastic. Na ndĩrenda mũrĩmi amenye hihi gũkua kwa plastic ũmũthĩ rĩu ũrĩa tũrarĩrĩria na andũ nĩ mathire nginya igoti, na nũĩ wega hihi yarwanio ĩkuaga ĩkĩana, ndĩendaga gũkorwo no igua rĩu kĩu nĩ sealed. Na maũndũ maya ma plastic nĩ mathira rĩu, marĩa ma plastic tũu twakuoya mũciĩ. Rĩu mũrĩmi no nginya ambe amenye makongo nĩ maroka rĩu, nĩ tũkwanjia kũrĩma. Nĩ tũrore ona marigũ marĩa tũkoragwo tũkĩrĩma, marigũ marĩa twĩ namo nĩ makoragwo na macoya tũngĩhũthĩra gũkorwo tũgĩthondekera ciondo ici. Kwanja mega mũno na mũrĩmo mahete ũgĩtĩo kabisa. Na rĩu nĩ gũcoka kwa maũndũ ta macio rĩu ma mũrĩmi, mũndũ ũrĩa ũracinda biũ na ũrĩa ũkũgĩa indo na mbeca mũfuko nĩ mũrĩmi. Na no nyende twarĩrie mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo makĩona ciondo cia andũ akũrũ. Ona nĩ thoni nene atĩ mũtumia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ thikũ ici arathiĩ akoya atĩ kĩondo, ndaroya kĩondo, aroya karatathi. Na no nyende twambe tuoye thimũ ĩ haha tũigue mwĩroreri witũ arauga atĩa, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũgĩcokia kĩũria gĩkĩ. Kameme TV, hello. Hello. Hello, nĩ tũrakũigua, ta twĩre rĩtwa rĩaku na ũratwĩrorera kuma kũ? Ĩtagwo Kimani. Bwana Kimani, ta twĩre kĩũria gĩaku. Ndĩrahũra thimũ kuma Nyahururu. Na niĩ ngoretwo ndĩ mwendia wa mĩnyore. Rĩu ndona nĩ hĩndĩ mũrenda tũronio kũrĩa KICC mĩnyore ĩrĩa ĩgũtũmĩka. Aya, Bwana Kimani, ndagĩtarĩ e haha nĩgetha gũcokeria kĩũria gĩaku. Na ndagĩtarĩ, kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtaraninĩte stoko rĩ, kana no aheo kahinda anine stoko? Aya, kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo gĩgĩcokio. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ rĩ, Kĩũria gĩaku Bwana Kimani. Kũrĩ anake mendagia matumbĩ taũni na mahũthagĩra mĩnyore, kũrĩ atumia mama mboga, na nĩ kũrĩ atumia mendagia pudding. Ona mĩkawa mostly gũkũ Nyahururu rĩ, ningĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mĩnyore ĩyo kwendia irio takeaway na nginya thubu. Nĩguo. Na ndirĩ ndĩrona iratathi riumĩte rĩngĩhũthĩka gwĩkĩra kĩndũ liquid ta thubu kana iria. Nĩngwendaga ndagĩtarĩ atũtarĩrie atĩrĩrĩ, tũngĩhota nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha mũrĩmi ũrĩa mũnini, ithuĩ mũrarĩrĩra ithuĩ anini rĩ, tũrĩmĩini ho na tũtigatuĩke beggars. Nĩ wega mũno Bwana Kimani, ndagĩtarĩ acokie ciũria icio ciaku. Bwana Kimani ena ciũria njega mũno. Na ciũria njega. Twambe twarie ũhoro wa mwendia wa maratathi marĩa kana athondeki a maratathi marĩa magwĩka atĩa, makũrĩra kũ? Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩũria mbere kĩa Kĩmani kuma Nyaururu nĩ ndamũhe gĩtĩo mũno tondũ nĩ kĩũria kĩega mũno. No ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũroiga katiba ĩroiga hihi andũ makorwo na a good environment, no nginya rĩu andũ a NEMA marute wĩra wao na ministry ĩrĩa ĩhetwo gĩtĩo gĩa kũruta Gĩa gũkorwo maũndũ ĩkĩmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No nginya marute wĩra wao. Rĩu ndĩrenda ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, andũ mũndũ ta Kĩmani nĩ oiga ena stock, no kĩrĩa Kĩmani atoĩ nĩ atĩrĩrĩ, stock na maũndũ maya manjirie kwarĩrĩrio mwaka wa 2007 2008, mĩaka makĩria ma 10, andũ makĩaragia magĩcokagia mũnene wa bũrũri mũthamaki oiga tũrute, andũ magacokia nginya ĩgekĩrwo maũndũ ma Magathiĩ siasa, igoti-inĩ, magathiĩ makahinga, igoti-inĩ, makauga aca. Mageka atĩa, mĩaka ĩyo ya kũgucania, mĩaka makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ, andũ makĩaragia maũndũ maya. Rĩu aya factory iria rĩu tiga Kĩmani, ena andũ angĩ makoragwo na mena factory ciao na nĩ marenda gũthiĩ na mbere na hihi gũthondeka maũndũ ta maya. Kĩmani kĩrĩa ingĩmwĩra na gĩtĩo kabisa, tondũ Kĩmani no nginya akorwo nĩ mũrĩmi kana hihi ena andũ mwendia, ake mwendia, no nginya akorwo ena nabathi yake ya gwĩka ũguo. Kuma Tuesday ona stock ĩrĩa wĩnayo ndĩkendeka, no Ndĩngĩhũthĩka. kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere wega nĩ rĩrĩ, hena alternatives iria irendeka cingĩhota gũteithia ta andũ a matumbĩ. Na rĩu ũngĩthiĩ ta ũmũthĩ kuma exhibition njega biũ kũndũ gwĩtagwo KICC ya kuonania alternatives, ũngĩthiĩ hihi wabici ya NEMA county Nĩ ũkuonio guothe, njĩra nĩ ingĩ ũkuonio njĩra ũngĩhũthĩra. Ingĩ. Na hihi tondũ kwĩna rĩu policy njerũ, andũ nĩ megũkorwo hihi na new directions, tondũ no nginya hakorwo na standard, tondũ ndũngiuga hihi ũmũthĩ nĩ twahinga na gũgũthiĩ atĩa kana atĩa. No rĩu ingiuga tu Kĩmani agerie, tondũ kuma Tuesday stock ĩrĩa enayo ndĩngĩruta wĩra. Na no nyongerere, ndagĩtarĩ, haha atĩ Kĩmani o ũguo arendagia maratathi, noguo angĩamũkĩra wendia wa indo ici ingĩ irakorwo ikĩhũthĩrwo na athiĩ na mbere na customer ake, no magũkorwo magĩũka na magũka na ũingĩ, tondũ gũtikĩrĩ andũ magũkorwo makĩendia maratathi. Na tũkĩrora ona ũrĩmi-inĩ mũno makĩria, na ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ iroka, no irenda mũrĩmi arenda gũkorwo akĩmenyia ĩ hihi mũndũ ũrarĩ na maratathi make rĩ, agwĩka atĩa? Ona tiga Kĩmani, ona mũndũ ũrĩa eigĩire maratathi make agwĩka atĩa na arerwo ona ndagacine maratathi maya? Ĩ, gũcina nĩ kũũru kwanja makĩria ma maũndũ maya mothe, tondũ no ta kũraga Nĩ gũthũkangia andũ, nĩ rĩera, gũthũkangia ũrĩa maũndũ makĩria. Ingiuga Kĩmani na andũ arĩa othe meha e kamweke kerũ twagĩrĩire nĩ kuoya na keho na nĩ tangible na kena mbeca, ũrĩa mũndũ okĩraga rũcinĩ agathiĩ gwetha indo haha, ena indo tayarĩ ciĩho Ici cia maũndũ maya. And ũngiuga hihi no ta kuga andũ nĩ mararutwo wĩra, nĩ mareka atĩa, hihi andũ arĩa marĩ ma bothi ta ya tene rĩ, mekũ rĩu ũmũthĩ? Na hihi kwĩna advancement ya maũndũ ũrĩa marekwo na andũ mena mawĩra merũ, na hihi arĩa rĩu ta marathondeka maratathi ta maya, mũrĩmi rĩu iratathi ta rĩrĩ rĩakorwo rĩho kwanja kĩrĩa kĩtagwo paper bag, ĩno nĩyo yetagwo paper bag ĩrĩa yohaga Twamĩũĩ cukari tene. Cukari wohagwo na iratathi ta rĩrĩ. One ta rĩrĩ ĩno yahandwo, nĩ kuga hihi mũndũ nĩ egũkorwo na mũgũnda wa mĩtĩ, tondũ riumaga mĩtĩ-inĩ. Ciondo ikoima caico-inĩ. Na ona nĩ tũkoretwo tabarĩra-inĩ ĩno tũkĩrehe tabarĩra ya water hyacinth. One. Nĩ tũkoragwo na maũndũ marĩa makoragwo magĩthũkangia, no nĩ marahũthĩrwo kũrĩ Na andũ ciũria iria maramahũthĩra wega. Tũroria atĩ mbeca icoke kũrĩ andũ rĩu, tondũ andũ arĩa mara manufacture indo ta ici matira maratathi ma plastic maroima mũrĩmo, no rĩu hihi ũngĩkorwo na makongo. mathoko na maũndũ ta maya ma marigũ, maũndũ ma hayasi na maya mothe. Mbeca icio irathiĩ kũrĩ bũrũri-inĩ kũrĩa kũrĩ andũ at the grassroots, na kĩu nĩkĩo twagĩrĩire nĩ kũgeria hihi getha mũrĩmi akorwo na advantage ya maũndũ ta maya. Na no nyende twarĩrĩrie tukĩrĩkia na ihenya na ihenya, mũndũ wĩ harĩa ena bodaboda yake, mũndũ wĩ harĩa akorwo na gathoko gake, angĩamũkĩra mweke ta ũyũ atĩa nĩgetha akĩkorwo akĩguthũka bodaboda-inĩ yake, agakorwo oete mweke ũyũ gũkorwo onake agĩthondeka kĩng'otore kumana na mweke ta ũyũ umĩrĩte? Kwanja we wagweta andũ a bodaboda atĩa rĩngĩ, na ndũkĩũĩ niĩ ndĩ chairman Ũnjĩraga wĩ mũndũ wa bodaboda we. Wa Honda na hihi mũndũ wa bodaboda nĩ mũndũ wĩna opportunity nyingĩ mũno makĩria maũndũ-inĩ ta maya mothe. No nginya wethe ka nduthi yaku njega na ĩna hinya, na hihi kwĩna opportunities cia gũ transport maũndũ different, tuge nĩ maratathi ma kuoha, na he mũndũ woria irio ikohagwo atĩa, thubu kana maguta kana kĩ. Plastic ti ciothe iroragwo, ena plastic iria ikoragwo nyũmũ hanini na nginya ĩgakorwo ta gĩkombe kana hihi ta nini, icio itirarutwo. No iria irarutwo no gaka ka plastic karĩa gakoragwo na rĩrĩ na handũ na karĩa kangĩ ka Na nĩko flat. Karakorwo gagĩthũkangia maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Makĩria. Na no Ndagĩtarĩ, nginya tũbange, na kwĩna opportunity ta rĩu ya andũ a bodaboda ya ku clean up the environment, tondũ kũruta na kana kũrũgamia maratathi maya nĩ kaũndũ kamwe. He maũndũ mangĩ maingĩ ma wĩra marĩa ma gũ control the garbage na gũcenjia meciria maitũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka getha bũrũri ũkorwo wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru. Na Na tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ hwainĩ wa mũthĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka na ũtũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ ta maya. Na Facebook wanjĩra nĩkĩ mũndũ angĩkorwo akĩenda kũmenya mawatho ta maya nĩ marĩkũ? isaac.kalua.com, ena Isaac Kalua, ena Green Africa Foundation ya Kenya Water Towers, no twarĩrie kũu na tũteithanie. Tũteithanie maũndũ-inĩ ta maya na Ĩ, mangĩ nĩ maingĩ. Nyendete mũno gũthiĩ kũrĩ arĩmi, tũgaikara nao makamenya maũndũ maya, tondũ maingĩ matingĩario nginya mũndũ ame, no nginya ũthiĩ hau harĩa marĩ. Harĩa marĩ. Na tũgacokia ngatho nĩ hwainĩ wa ũmũthĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ Wega na mũno. tũgakena nĩ ciũria iria nyingĩ iroka, na tũkona akenya me tayarĩ gũkorwo makĩamũkĩra kinya mĩaka ta ĩno ĩreyumĩria. Na mwĩroreri wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkinyia tabarĩra hau. Tũgakena mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩire tabarĩra-inĩ. Ciũria ciaku ciothe nĩ ciakorwo igĩkinya, na imwe ndagĩtarĩ nĩ akahota gũcokia, na iria atanahota gũcokia tũthiĩ harĩa Green Africa Foundation nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tũmenye ĩ hihi mĩeke ĩno ĩreyumĩria ĩkuonekera kũ. Na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngũgũtiga na uge witũ wa ũmũthĩ ũrĩa tũrauga, na ti itherũ nyenje rĩrĩa irarũa gĩkeno gĩkoragwo kwĩ ngũkũ. Na ithuĩ ta arĩmi no tũhĩmbĩrie mweke ũyũ nĩgetha kũrĩma na gũkorwo tũgĩthondeka indo cia kũhũthĩra nĩgetha makĩria mĩhuko itũ ikorwo ĩkĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Reke tũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩeke ta ĩno ĩrakorwo ĩkĩyumĩria. Tũrerwo atĩ ona industry ĩmwe yakua nĩ nyingĩ mũno irahingũka. Raria thayũ na ũrore magũkumia.